Ukigena realization iyo ri ati ona oguo ri uguo wi onaga taru no roi kwina mundu muraihu ucio eretagwo murongo kana etagwo atia Bradley anga Bradley mena iya joy ucio Bradley no resire ke ya kwi mundu muraihu na kinywaira turagithe matitura matweganagira guku uria muraihu athire arandu afo ni Bradley ucio corona Bradley ucio ndonete mena mundu etagwo Kabungi ona riu hathiri undu ungi Kabu akinyire gitira stirwa kimwaga na aratoira go ti mwana aratoira guku ni kanya gataronekete no anyita riu akinywa na ari angi araihu ri twanya tondu ni tuonekire ri andu makona gataru andu ari araihu haracomoka ongi na ni haraumirite ongi still maraihu gukira ucio ucio angirwo atige gutinda agiuka uria nioete giti safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka na kulikuwa na siku kama hii last year usifikiria ati hakukua ilikuwa hata hiyo mwaka ingine ilikuwa for the last 60 days and I'm telling you I think it is 61 now 61 years for the last 61 years and let me tell you there is a possibility that even next year it will be there yes. The only thing that you are not guaranteed of is whether you are going to be there. Yes, true. Yeah, that is the truth. Tondu ucio ni horo waku na mwene nyaga. Ona let me tell you. Undu ria ungenagia. Thino wa thi no. Tiga kata ni muyono wa andu. Yure ithu tukionaga. Na kuigua. Do you know gutire mundu ukirite andu aria angi othe thiini wa thi? Niguo. Yes. Do you know? Gutire mundu ukoragwo akirite aria angi othe augage nie ndi superior ati we ni superior acha tondu ndungikorwo we an expert in every field na ndungikorwo ati we ni wotongoragia in every field ona ungikorwo ni weu ata ukwendi we nani tari uri bururi wa Kenya ri ni uri president no anyita a political leader no anyita ucie mbere ya andu aria angi othe mwena wake utongoria thitiguo no mangiganirwo na Omanyara ri merwo matengere ndangikura mwana ngiozi atakinyite riguo wanyita kundu gikorwo wi ati even itongare wi wacietagwa Warren Buffett andu metagwa wa Microsoft Bill Gates those guys wanyita no andu makoretwo they have excelled in a certain field no tareke gutaithia ngwire ka undu no na mundu watengeraga pio etagwo atia Bolt wanyita Usain Bolt can I tell you something undu ngikumakia muno mundu ucio ni kanya aheirwo ni Ngai uri ukoragwo matu-ini gakuonania kindu gitagwo kiheo giake no anyita let me tell you angiuka guku tukorwo go bururi urona guku kwi andu meiheo ta icio cia gutengera kata no kuria tu matakoragwo mena kindu gitagwo kanya ga gucionania niguo they don't ni kuri andu akurokete anga 9 guko ni kuri andu mangikuroka 7 o Kenya no rona haha na hindi mundu cio ndarite ari oka 6 akikura akuje 6 no kuri atu tugaga mieke ndekaga atia ndeiganaine ne mieke koguo ri ndungithie na haria hanyu wambiririe kwihurira andu ithori ati tondu ni waratwarithia ngari iria latest ina namba latest na ne namba ni andu metiaga nginya na namba ati na diara ni na ne paso na ri arehurira aria githuri ndungikira tondu kwi mundu ungikorwo na ngari KB something ona kana iria ciari cia tene muno Mercedes itayo cietagwo vintage ndio kana wacimenya ngari itangigurika ingigura paso ta 8 no mwena wa namba ndiri handu iratarwo ringi na ringi ni kuigua tuiguaga tondu hihi we especially kwanja wina mbia na mbeca itu maici na inagia andu guku kiria agikuyu by the maciriagira bypass na igathira kwi mundu ungigeria kuria mbia ciake itingithira
Ona kũrogore arĩa makona cio ndũmenyaga ona itingĩthira na ndiraria ũhoro wa properties. Yes, I'm talking about etagwo liquid cash. Liquid cash. Yes, iria mũndũ we nayo mbeca iria enacio na ndeganaga ti mwenoni. Yes, ti mũndũ wa kũnyarara andũ, ti mũndũ wa kũmena andũ. Wanyita? He's just there. Tondũ nĩ arĩkire kũrealize atĩrĩrĩ, it is only that he has excelled in that front. Na in fact he's not even the best. Yes. Tariũ ũtongoria ũtaragwo na gũkũ wa itonga ici cia kĩrĩa rĩ, ici ciĩtagwo cingũkũ gwetagira rĩ, Michael Zuckerberg na arĩa angĩ metagwo Zuckerberg. Rĩu gĩtete arĩ Zuckerberg. Zuckerberg. na Elon Musk. Yes, andũ acio rĩ, ndikanirwo amenya he tũtonga tũkoragwo na hatwa maguta tũtataragwo. Gũtirĩ mũndũ mataraga tondũ cio thei wĩtĩkio wa andũ wĩtĩkĩtie na gũtarwo na indo cia gũtarwo. Yes. Wanyita? Ta gĩtonga kĩngĩ gĩkoragwo na itararikana rĩtwa Nigeria. Aca. Arab countries. The Arab countries. Yes. Acio matiendaga itherũ. He gĩtonga gĩkoragwo na ngari yakĩo ĩkoragwo the paint itself ĩgacoka ĩgakorwo ĩrĩa coated with ciĩtagwo 18 sijui carat diamond. 18 carat diamond. Yes. Ngari ya mũthemba ta ũcio. Gĩtonga kĩho kĩrĩgĩte kũrĩhĩra nyoni ciakĩo ndege. Nyoni ithe holiday agathiĩ nacio na nyoni. Na ndege yake akomberera arĩa marathiĩ nayo. Wege akomberera arĩa marathiĩ nayo. Ani ndaikira jambo jeti gũthiĩ Mombasa. Ti jambo jeti. We gũkora nĩ ikũrũka gĩcicio. Ali oro jambo jeti. Nĩ bangu nĩ makũi. Makĩrĩte. Andikanyore. Makũi. Makĩrĩte. Ũragĩkairia kũu kwanyu nĩ wĩna ngari ĩrĩa nĩ testi namba. Yes. Ukona ndina ndiara tu. Yes, ona ũngĩkĩũria nyina ngari. Nĩkĩ ũrandehera eko tonaga itũra rĩrĩ nĩ niĩ ndĩ ahead. Wĩra atĩrĩrĩ, ũngĩgeria realization ĩyo rĩ, atĩ ona ũguo rĩ, ũguo wĩyonaga. Tarĩu nĩ ũroĩ kwĩna mũndũ mũraihu ũcio eretagwo Mũrongo kana etagwo atĩa? Bradley anga Bradley. Bradley mendagia njoi. Ũcio Bradley ũcio. No ũreciragia Kenya kwĩ mũndũ mũraihu ũguo. Na kinyua iratũ rĩngĩ matitũraga matweganagĩra gũkũ. Ũrĩa mũraihu. Athire arandũ abwo nĩ Bradley ũcio. Korona Bradley ũcio. Ndonete mena mũndũ wĩtagwo Kabunge ona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kabu akinyire gĩtĩra stirũ akĩmwaga. Na aratoire ti mwana aratoire gũkũ nĩ kanya gataronekete no anyita Yes. rĩu akinyua na arĩa angĩ araihu rĩ twanya toho tondũ nĩ tuonekire rĩ andũ makonaga tarĩ andũ arĩa araihu haracomoka ũngĩ na nĩ haraumĩrĩte ũngĩ still mũraihu gũkĩra ũcio ũcio angĩrwo atige gũtinda agĩũka ũrĩa nĩoete gĩtĩ okĩte akauga atĩ mahanaine nawe nĩ mũraihu gũkĩra ũcio nĩ ugĩte ndakiuga nĩ mũraihu na gũkĩra ũcio koguo nĩ kanya kao gataronekete nao Kinyua iratũ na ngĩthiĩ kwĩra andũ nĩ mũraihu rĩ he mũndũ ũngĩ nake ũronekire because there is always someone who is ahead of you. Yes. Na thĩno ndĩrĩ hingo ĩgatuĩka atĩ nĩ yagĩa na shortage ũguo aca gũgũtũra ũguo rĩu rĩ ndagĩũka na kwambia na mũcene ndinamba gũkwĩra happy holiday. Happy holiday to you. Ona mũthoni tũmwĩre thigũkũ njega ona okorwo nĩ hana ta inĩkĩrĩra rĩu ũguo nĩguo gwagĩikara. Yes. Bũrũri no ũrakũra ũyũ ndinamenya kana andũ akĩrĩa marauga atĩa aya matongoragio nĩ Mũigai wa Njoroge we nĩwe leader wa kũmeteria mĩgũnda na o mwaka nĩ ndĩmũririkanagia no nyende rĩu kuoya maoni kuma rĩu kũrĩ atongoria ti mũtongoria mũtongoria wao nĩ njũĩ kĩrĩa endaga rĩu no nyende kuoya maoni kuma gwĩkĩ atongoria ndĩmoria atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio ambĩrĩirie gwĩtia
migunda eno ri amakinyitie ha tondu riu ni mwaka ungi ringi rwainekara kathiko kwino thikoragwo ihana tari yao ni yao eno arabu ni yao ni ngucia ni kwendetwo guku njorua ya kothi arioka ndarioka ni kwendwa etu oke atwire horo ucio wega riu kihinyio no ri ambaniriirie no horo ucio ona korwo kuma na mutumia ungi guku ugire enyitiriire handu gukihana ugu takandeo ndia muoheire kije no maundu ora buiga yo ere ukaiturura especially okay horo cio migunda ya mau na haria kinyanitie na tondu muthenya ta wa umuthi mugeini gukorwo mitambo-ini guku akiheana tondu we riu niwe matigari niwe ko forefront niwe matigari matigari there is no honor there is no honor between thieves muigai ti matigari tuwe ruciaro ruria rutigarereire kwe angi matiaragia no mugai tondu voko ri ni kwenda ona no ndimuhurire tumwikira mitambo-ini tuigue akinyitie horo ucio ku tumuheitha igima no tumwe wanawa atwire haria nginyanitie no horo ucio tondu muthi yuma thiguku ya aria atongoragia ti muiguite ari oru muno ndiriona kanya kandikite ngiondo social media ndikite ngia social media kana nionire akiuga acio angĩ mũndũ eĩtĩrie nũĩ nĩaneirwo wake ũrĩa atũraga etagia akiuga acio angĩ orioria acio angĩ na magĩtũtigate mũnene wĩitiamani nũĩ mũndũ nĩeĩtĩrie ũtio mũndũ toĩ kũrĩa mĩgũnda ekũmũhũrĩra ndĩmbũria atĩrĩrĩ thigũkũ ĩno tondũ nĩ yao rĩ muno ri na niho mambaranagirio ri ngurubu yake ri marauga atia makinyanitie no horo uyu ha makinyanitie tondu menyamu eteirie Ndumberi hena makiria ma andu 10,000 akiuga iyo niyo we niyo marenda na ti miaka iri riu mihituku aca miteta riu kuma riria mbia gwitia ki migunda riu thiguku ino yuma ya ngurubu iyo na agetuge thirikari kuma ya Kenyatta ni yamenyaga andu mugambo wa urithia go nyihiriire mambĩrie na Bizzy Mane Soprano mambĩtie na Kayũrũ Maria na Mehu Maria na Mehu rĩu ona kono weri itwarie bari iyo na kono magukora batuike ona kono president uyu wikuo ri moka makwaririe na Mehu ona to Mehu ungimarutira kwa ngekora cia mari mbere mationire ona ni ungimarutira thii mwambe murecio membere mamigite ku ona ni thie ngamione ona ni ndimiui mundu wa mbere uria ungiambire kurio tondu niwe mari hamwe nao ri ni Kenyatta wan makimwire riu ri tondu mubeberu ni athie na twari githaka ri anyita indo citu ciha matioririe ucio ngokire na ndungihotire kumuria arurite tamagi ona approach yenyewe arurite tamagi ndo kia gwatire kile kigo mugunda kigo kitakiu kana gwote kigo mau oyo ngiraka wacokirie agiuka ri ona ucio na ndamaririkanire aca ona merira macoke migunda-ini ndiui ni iriku no na heto cira twambite kwambikwo kuria Ngeretha na tugituika ati ni maheo mbeca nyingi muno ni undu wa ihinda riu ucio merira akimera atiriri inyuĩ cokai mĩgũnda-inĩ tigai maũndũ maingĩ mamera marenda mĩgũnda kamũkora gũkũ cokai mĩgũnda-inĩ ũyũ ũgĩraka wokire rĩ aramainithirie ndaci matinamenya gũgĩkĩa monire ũtheri ũkĩire monire gwĩ gũkĩu rĩ ngurubu ĩrĩa tongoragio nĩ Mũigai wa Njoro Kaya maiguire tha asante.
na ndio haha ngukirite ngwiciragia uhoro wa kind of kaida karari ho sometimes back, and the joy that used to come with holidays. Yes. Na reke tuge mahinda macio ona guo ti ati mbeca cia kirio nyingi, but there was joy. Yes. Ona riu tha ici ri mbeca no ciage, gutire beer and there is no joy. Yes. Ukarigo joy, where did joy go? Joy alikuwa no urigwa atiriri seriously no joy no okaga na kindu gitagwo thayo wa riri thayo wa ngoro tondu ngikigwa ningi andu 50 nio maraingira kuria Murang'a ningi o muthenya makadiagnose na mental illness ri hau ni man, this is a serious problem. This is a very serious problem tondu nigetha kathago kiria andu menakio kia meciria gia kwaga gukorwo na mwihoko wa ruciu ni gukagira riu nao riu ona ungirora ginya tondu turia taru ona ugithie tuyuka hindi ya Christmas. Yes. You be surprised by the very few messages that you are going to receive from friends. To message ona to forward go muno. Ona to forward, you don't see them anymore. Yes. Cia thire ku. Zirienda biata hiyo. Na kwa andu maikaraga there, they used to craft a very sweet message. Yes, mundu akwandikira gukwira haria murutanite no na muoya-ine nake. Yes. Agakwira Merry Christmas and Happy New Year. Taru ti andu na mugikoro mwaritie nao nendo igana makwandikire message ni makwira Happy Jamhuri. Ai gutire. Ni wangapi? They even don't remember. Yes. Awakumbuki. Matirari kagwiche ndu agutinde ko ruthingo-ini muno ri. Igaikorwo atiringi some of these things by then they are just escaping us. Yes. Na tariu ona ungirora maundu ria maikaraga tene na riu uria mari tha ici ni hari no tiganu munene muno atondu ona thiguku yakoragwo na anticipation yari nene muno atondu tariu no mwaririkanaga ati thata ici no muthoni ndangimenya niguo twetagiria kugurirwo kiratu ugagikorwo na karatu gia kuria thiguku kindu gietagwo gia kuria thiguku kiratu gia kuria thiguku ndio na uragurwo kiratu kuringana na funda iri urari. What kind of a donka were you? Urari funda ya muthemba uriku urogaritie boni mareve maigana utukurite wira reke ngwire ugathuka handu. Yes. And sometimes even parents used to make sure ati mbeca ici you have earned them. Yes. Nginya riki ni guthie metagwo mabuti ni uthire mabuti ni uthire marimia o we munini oroguo nigetha na ni weragwo tene muthie mabuti nigetha tukona mbeca ciake cia gukugurira nguo ciake cia thiguku to ni hari nguo cia thiguku cia kuria thiguku eni na nguo yo wamikagira o mweri 24 peke yake mweri 24 ndungiamikirire mbere ona iguritwo mbere no 25 yes mweri 25 nigetha umire kambi ukaumira. Yes. Na hindi ona to kumira kambi ndu ukirio ringi ukamundu kanini just maybe a small boy. Yes. A 7 8 9 hau uguo riu koguo urarandara ndoku na aciari hindi yo by the way ona uri to an extent ringi na ringi ni ukiraga ukauria what was wrong with them. No etha ici ungigurirwo nguo kana ungigurira mwana waku nguo ina nehe kana nyihe no ni gucokio cokagie. Do you know that? Yes. Ugacokia kuria ugurire no kanengerwo ingi ire ra muigana. Yes. Ri mahinda macio marari ho tene ri ni twagikuagwo ni aciari tondu onao ni undu wa mathina ri matiamenyaga uria tuigana thitiguo mwagithie ringi na muciari ai kugura hindi o uka wi smart na wi sawa na nguo icio ukarutithio na ikapakwo ringi na igekirwo kiondo na gutikiri bathi nguo cia no ona uguo na ringi no agurwo ringi ta kaunda na nikendaga bathi thitiguo kuria gicagi no akaugire bathi no akinuka mundu very smart na nduri na uru no ni kuria aciari angi metwaraga magathie kuria thoko tondu ni nguo ni cia thoko gukugurira kamakaga kugurira kiratu kinene mubuta munene na shati nene no riu ni agiuka nacio no gethima na akona seriously na akona no we riguo ka mundu aitukagira ku na kiria na baithikiri na kamera na mamu anyu ni ora na mamu anyu ni ora no itingicokio no itingicokio itingicokio kwaja cia neneha it was to their joy. Yes.
tondu ni aramenya ni kumikira ihinda iraya no menye whether you like it or not. Yes, muthenya wa kuhura no mbica icio no cio ndwetia andu mbica ciao cia tene wone. It was a criminal enterprise. Etia ndo bica yani na kama mweri utari mwarero yani na mweri utari hoka no igoka riu tondu ni ukioheire haha ri kifungo kifungo kia mamu anyu nao niro nawe wamikira cati kifungo ni kirauma ni raharuruka ono hingite ifungo aranyita utuku ucio amenyita nigetha iki atia riu urugamite o ri aratorera kumbuka urugamite ni ta kindu getereire kuhuhirwo nisa mundu roria bobo ya awiro boke awiro athie kuria guthiaga tamaga kiratu ni kinene ukero wikira maku haria mbere gekiritwo maratathi haria mbere na ti maratathi nigetha gitigekirwo maratathi momu maratathi maramba kugunyio nigetha meke atia maingire haria mbere magekirwo haria mbere nigetha tigitiga kuhihinya magunyagio magacoka makohwo na munyore gikaharukio riu ukaharukia ki kiratu mamu anyu niwe wikiraga namba kiratu namba 5 no anyita ndiwe kira kiramunyitire aroka na kiratu namba 7 namba 7 kia baba wanyu vio kaiwa father nikio kanakio baba wanyu akamuria tareke ndegerie we ndokwegeria we na kithi ndwagurite kiratu na kithi ndwagurire kiratu mweri wa 6 giki ni kia John John akerwa harukie ai muretha ciara ugu ndwi kiratu getha gwa ciara ati kiara kiu kinene ki haha ni gikinyite haha kiretho haria kiri gitirondeka magatheti na ndio ni mwirite mundu wa mbica akahitukira hau uria andu a mbica makurie mbica ciao andu ta uria akaigai na njega wa red bat makurie mbica ciao cia thiguku acoka mukanyitithio ukerwo munyite mugate au na mundu ucio wa mbica nake ni mundu onake wariga gwakoragwo ringi na atongoragio ni ndaimono iriku amuhuraga mbica na ikaheana ciru akarehe agicokera na teki mweri mugima we nduroneka wega hauoneka ni vizuri kana ukauma na tumaitho twi rendi nduroneka uria kwagiriire no ni arehe mbica iyo na ileta okaigwerwo neno ni iraheira kugahe ni utheri wari muingi na ningi riu ona ndo arikana ngimwire hehere hau tondu hari na miruri ya mumurikaga ningi ni mwaru ndangiuma wega wanyita ningi mwaru na mbica iyo mucoke wici ati no athie ningi nayo mweri ungi mukagwara ikare na baba anyu kwanja ni kana mamu anyu ni amioya ameiga ithanduku ria baba wanyu na kana negative na haha thutha gekirora gacoro na kau niko kariiragwo piu gatikore tondu marutaga mbica ingi nako ari mundu aura mbica kuna kamera na thimu they don't know how much you have suffered atiriri ona in fact undu uria nyonaga wari muru piu na aciari acio no uhoro ucio wa gutua maundu tu is like nothing kuhuthia maundu piu muciari ucio agukira na gicati ona ekira kumakia we mwene gicati na ni urero ndugathinikire na hindi iyo kiroka kihitukite nginya kinyatha kiria wikirite riu ukarigwo atiriri ino ni nguo ya kurua kana ni ya mbica kana ni ya ki kiharurukite nginya kuria agacoka ningi tondu mubuto naguo no munene ri wathinikira ri ukareherwo mucibi wohe ukagutagutanirio haha ure mucibi ona ngere ndanamenya ni mucibi wa andu agima akurera mucibi wa andu agima wakarukia baka hahu ukarukia mucibi ugathiururuka ningi ugoko haha mwana uyu ana guthiururuka maita meri we baba njua kiuyete kana utinio kana ugetinio baba you the solutions itagotinio hau muico-ini agitinio wega na hindi yo mawirutaniirie urarimirie no menye marimia mothe nio moyaga muciari niwe woyaga marimia mothe
mugathi mero ibuti riu akamwira muthie riu ibuti marimi akoya na riu nigetha ikare evange na marimi macio na no ko hinga-ini ukimuteithia mugakirimia mugakiona onoko no ciringi 800 ciakoragwo cinjiganu gwika maundu macio mothe kumugurira iratu kumugurira ngaki ona na muri atandatu wakiguaga ona akiuma agithie hindu athie kwika ati kugura indo athie kumugura iratu muthenya wa thoko ukaigua igatiriri John toka na kiratu kiria wikiraga nigetha ndugakone nenehetie kuguru ukamba kuharukia akwire nikira koruma ukamwira aca gitiranuma kana nikira kuigana tokioragio kana nikira kuruma nitakimagego kiratu kiu nikiramuria nirukuona nikira kuria aca kiratu gitiradea akamekishu akarora ni namba cigana ni namba 5 agokana namba yo next agokana namba 7 tondu ya mea ninge uguthire kio miaka uragithie nakio nginya urue kiu tabiurie what is that now na kiagurwo kiratu kiu ni gia kuria thiguku wona thiguku yathira ukirute urute we ucoke riu wambe ukanyanga urigikagira either o Sunday peke yake ugithie kanitha no kiuma kanitha uguo ugokorutite kiratu kiu na nguo icio cia Sunday ukaruta cia Sunday cietagwo nguo cia Sunday cietagwo nguo cia Sunday nicio icio ukaruta riu ningi wiki yo yothe ugathie thukuru uguo maguru matheri mwana ora umwira ndeto cia kamura ati mugaga uguo nigetha ati tuone ta mwari thina macoke ona hindi ino ya thiguku na ni muciari waku ndoe nginya kuruga cabaci miaka yothe kuma hindi ya guciarire na niyo muturite mwetereire mweri 25 ati ni mukaria thigu micabaci ni mukaria micabaci agiuka na mutu ugokona ona ari raithi akinyetie mbeca ici kinyagia 200 na kou bitu yari raithi aimaga ciringi ta 30 na 40 na ari obaro na hindi iyo agoka na mutu ane akoruga tete akoruga no mutu ucio uraima cabaci 10 na ici na 12 na kwindo kwina thiguku ya 25 na mwaguo kuria 26 mugire de cabaci 12 na mugwanja mweretie baba wanyu mugire ate you tell me muciari utoe kuruga cabaci mutu mwe cabaci 12 no undu wa magegania ni ati ni ciahiaga thiini oya ni ciahiaga ikahia wega thiini ni kuhia no ta njira atiriri kata twari uhoro wa ma ndari mutu ungietereire mweri 26 aca acoka riu tondu riu nake ni creative na baba anyu nake ni creative baba anyu ria yukire na mahu etiguo baba anyu oka na mahu kiro imwe we bathondekerwo twake tondu we niwe muthiguku athondekerwo kuota kiro yo tutudirai na tuweke kabiribiri tuweka atia aria tuwekira mamu anyu nake haria hindi o mahu maroka ri haha nja na waru nicio arathiga tubiribiri nitu arathiga na nduma na marigu ana kira mahu macio hau ana kira mahu macio hau na nĩ thigũkũ na tamaga kumekira. No, those guys used to be very strong. Mari angathia pio akamekira hau. Eri ogora thaburia ria ruga indo icio magai kai. Thaburia yenyewe. Na riko ni ria mahiga. Ni ria ngũ. Yes. Rio riu. Na riu ndungithie kuraihu tondu riu cabaci ni uramenya no ire rugwo. Cabaci ni irarugwo. Riu ona nyothe mwe bice yu ama sister aria akuru ni thiguku agaki mucoke mwithambe. Yes. Ni ndukuona mwetere mundu akuhura mbica. Murite cabaci. Imagine. Nduma. Waru. Yes. Na marigu. Ati tondu nake baba nyure creative ni egukite naki na tumahukirwo imwe ni tuo tukwamba gukarangwo na tondu hindi ru ni thigukwa na uthire mundu ungirutirwo kindu wanyita no baba wanyu tu akarutirwo alto nakaheo cabaci imwe kingi igacoka ukona kiria ciekirwo
Wacha no ndiye kana wana wala waru ciitagirirwo thaburia-ini igikoro tu yuma na maguta na gitunguru wonaga yakana mwaki thaburia ni ku protest protest awaru igaitirirwo na marigo na nduma hamwe igacoka igakirerio rivatana rimwe gekorirwo babanyu ni mundu wina ungai thiini wake ndimwakiriaga uguo 25 26 tondu yari o thikukuri akamwira mutengerie njogo emo munyite mwike atia muthinje riu mugakiria mathagu tondu onake ndangĩenda muikare gwake agagekĩrwo magũrũ merĩ atũnyamũ tũtũ atwĩrĩ na kamũgongo gakoragwo ge kega mũno ciaranengerwo. I'm telling you. Ngeria harĩ igĩte kĩrathimo gĩaku wamweterera nĩ gũkinyaniria harĩ igĩte kĩrathimo gĩaku. The most unfortunate thing in this world nĩ gwĩciragia atĩrĩrĩ irathimo nĩ material. That's the only njugaga unfortunate thing. Atĩ waigua mũndũ ũcio nĩ mũrathime hingo ciothe ugeciria mundu ucio ri ena mavia arathimitwo na mavia akarathimwo na mahiu akarathimwo na ndungata cia kana cia rume akarathimwo na ng'ondu na ng'undu ndari kindu atari murathime nakio we uguo niguo quantify ga kirathimo. But let me tell you kegwira kaundu kagi ukenia muno mundu mwajiriria atiriri you don't have any problem ndukoragwo na thina o wothe no ngenda kumenya ndukoragwo na thina o wothe ri rwara ukome gitanda thibitari-ini. That's when you realize ati the mathina maria mothe waragio horo wamo they are nothing compared na gukorwo ukomete gitanda-ini thibitari. We komete gitanda-ini thibitari nduririkanaga nginya wina murimu ndungiririkana nginya ciana ciaku igathoma atia nduririkanaga landlord ararihwo atia nduririkanaga wira waku ikaire atia ukoragwo na thina omwe tu witagwo atiriri kurwara na ukoragwo getha solution ya thina ucio umwe we solution itagwo atia itagwo kuhona kata but when you are healthy no ukorwo wina mathina ngiri maria marakugia we wita mundu kiumbe riria we healthy koguo ri riria urerwo ni ugutengatengerio hari kirathimo giaku ri tamba wirore ukamba kurora ukeyuria atiriri am I healthy ukigiko kirathimo kia Ngai kiria akoragwo akuhete we ni nyonaga ugiikaita guku hindi imwe tunyamu tutu tutacenjetio itiguo kaundu kau tu igagukorwo ati ni uraigua discomfort thiini waku gagatuma nginya ukorwo we less productive thiini wa show ati hena kahoma nginya uraigua ugithie kwari ukaigua ni uraitwo na undu ucio wi thiini waku ni wiraga nginya andu angi nduri sawa tondu ni turonire kesi guku ya umwe witu arwarite na mundu ungi kuma na nja akamenya ati mundu ucio niki ndurabatara kwaria na kanua gaku ati wi thina-ini ku converse tondu hindi o thina uria urarwa naguo nginya mwiri guo mwenyewe ni urauga ati nie ndina thina uyu umwe a singular problem itagwo kurwara rĩu koguo tigaga kuroraga kata ati kirathimo tari indo icio na ciothe ni haria mwico-ini twikagira mani na ni kuri riri ni kuri andu kiu we wina kio ni kuri andu matari hau niho Ngai agutengatengeretie agagukinyia he kirathimo giaku no turerwo atiriri ni wa mwihoka that is one secondly wa mweterera that is two koguo he kumwihoka na he gweterera tiko mwehoka na soka utengatenge na guteka impatient
na tigo tweka impatient na kwa gweka atia kwa kumwihoka todo gutire iko ningi ungigitwika patient na nduramwihoka so kaingĩ na kaingĩ tũroraga maũndũ aigua mũndũ nĩ mũrathime ũkambĩrĩria kuga ũyũ mabia marĩa enamo na niĩ kwanja nĩ ndegaga hau iyo na katanga tondũ ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ kata hĩndĩ ĩrĩa Musa atũmirwo nĩ Ngai akĩrwo athiĩ kwĩ Faraũ rĩ anengerirwo gathanju akĩrwo nyita rũthanju rũu wona wakinya kwĩ Faraũ ũrũrekie thĩ arũrekia thĩ gwatuĩkire nyoka wanyita na Faraũ akĩmwĩra na akĩra Faraũ atĩ ndoka nĩgetha ũrekererie ciana cia Ngai ithiĩ kĩ ciume bũrũri wa Misiri nake rĩrĩa arekirie rũthanju rũu rwatuĩka nyoka Faraũ hata hakushtuka hakubabaika. Kwa nini? Nĩ tondũ wa rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio rĩ nĩ kwarĩ na andũ marĩ na mahinya ta macio ona moka rĩ marekirie tũthanju twao tũgĩtuĩka nyoka wanyita twatuĩka nyoka rĩ fortunately nĩ atĩrĩrĩ nyoka ĩno ya Musa rĩ ĩkĩmeria kĩ tũrĩa twa Faraũ rĩu nyendaga gũkũria kĩũria kĩmwe ngũria atĩrĩrĩ I ask you a simple question ngũria atĩrĩrĩ andũ acio rĩ ahĩndĩ ĩyo marekagia nyoka marekagia rũthanju rwatuĩka nyoka rĩ nĩ ho waigua Biblia-inĩ handĩkĩtwo atĩ nĩ moragirwo nake Ngai akĩmoraga gũtirĩ atĩrĩrĩ no kwĩrĩte matiahikanirie no kwĩrĩte ciana ciao itire ũguo nginya mabũrũri-inĩ maya tũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ rũciaro rwacio na githĩ rũtirĩ oho we ũkiuga we rũciaro rwa Adamu na Hawa rĩ ũgũciaro atĩ we wa mũhĩrĩga wa Juda na kĩrĩa ũkiugaga kana ngiuga taniĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Karema rĩ onao makiugaga twĩ rũciaro rwa na kũrĩa twarekagia nyoka gathanju gatuĩka nyoka wa rũciaro rwitũ koguo rĩ na andũ acio marĩ ona mahinya mao na nĩko iguaga andũ nĩ mathiaga Nigeria nĩko iguaga andũ nĩ mathiaga South Africa nĩko iguaga andũ nĩ mathiaga na gũkũ ikamba-inĩ nĩko iguaga andũ nĩ managagwo andũ nĩ mekagwo maajabu nĩgetha mone ũtonga rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ sure kĩu nĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩa mũndũ ũcio rĩ wakĩgana nĩkĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ akaga akaiya mbeca cia thibitarĩ mũkamwandĩka akaiya mbeca cia thibitarĩ kũndũ kũu gakorwo gũtirĩ na macini cia dialysis gũtirĩ na oxygen gũtirĩ na itanda cingĩkomwo gũtirĩ ndawa nwanyita akagũra mataka ya njerũ mũndũ ũcio na agaka kĩndũ gĩtagwo nyũmba na akongerera atumia na inyuĩ na gũkũ nja mũkauga atĩa mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka nĩkũrathimwo arathimĩtwo na tondũ wa quantify kĩrathimwo na material nĩguo mugaga ake Ngai arĩ igũrũ akaiga mwaingũka maitho nĩ mũkanyona tũgĩke atĩa rĩu tiga tũkĩrĩa thigũkũ na tũinũke twĩke atĩa rĩu tathiaga